gukwira we mwega tuoka gukwira tuokana ugoci tonwa-inĩ twitũ twoiga ũrĩ mwega nĩ wagĩrĩire gũkwĩra we mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo na wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana mũthingu nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa thayũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na thayũ nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩmbĩire kenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩmbĩire nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩmbĩire nĩ twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga nĩ tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga nĩ twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ maurario na rĩaku nĩ inene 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 nĩ twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Oliva mega Jesũ mũthamaki mũrũthi wa Juda Oliva no mega Jesũ mũthamaki mũrũthi wa Juda ni Oliva mega Jesũ mũthamaki mũrũthi wa Juda Oliva no mega Jesũ mũthamaki mũrũthi wa Juda ni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai rekei tũhoe Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ũtukũ ũcio wothe tũrarĩte na wacoka gũtwarahũra na watũrehe thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani nĩguo tũke tũkũgoce tũkwambararie na tũgĩgwĩtaga Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ithuĩ ũrehete thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Jehova Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũikarania na ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũnyite guoko Jehova Ngai maũndũ mothe tũgwĩka na tũkuga Jehova Ngai nĩ moko-inĩ maku Mwathani na nĩ guo wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ gĩtũtongorie no tũrathime Mwathani no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen rekei tũrũgamĩte o ũguo tũine rwĩmbo namba 81 iria njerũ na iria ngũrũ 120 tũtongorio nĩ kwaya
Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Tũthiĩ karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũkamagwĩkĩra kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na kũmũgoca hamwe na kũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa mohoro ma roho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrĩire maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ngoro citirĩ na handũ itarwarĩte. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana, na ũtũhe tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũho gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina The Night, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 72 iria njerũ na namba 58 iria ngũrũ, tũtongorio nĩ kwaya.
tũthomere ithomo rĩa mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 817. Kai tunyitanĩre. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amozi onire ũkoniĩ Juda na Jerusalem. Nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma-inĩ kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ gĩkũrũke tũcombĩrĩ-inĩ twa tũrĩma iria ingĩ na gĩtũgĩrio gĩikũrũke ithũngũri-inĩ iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra, na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ: ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, atũrute mĩthiĩre-inĩ yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo Zayuni nĩ gũkoima ũtaarani, o naguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalem. Nake nĩagatuithanagia ndũrĩrĩ macira na arũithie irĩndĩ nyingĩ, nacio icoke gũtũra hiũ ciao cia njora ituĩke hiũ cia mĩraũ, namo matumũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomerera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora, ona kana ndũrĩrĩ icoke kũigithia mbara ingĩ ona rĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmurũkĩirwo na ũtheru wa Jehova, nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku acio a nyũmba ya Jakubu, nĩgetha nĩ ũndũ marũmĩrĩre mũno mĩtugo wa mwena wa irathĩro, na magatũũra marũmagĩrĩra andũ a Afilisti. Ningĩ nĩ atũmage ndũgũ cia ciana cia andũ aingĩ, ciana cia andũ a kũngĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you Joyce nĩ gũtũthomera ithomo wega. Mahinda maya nĩ ngũhe kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.
Thengiũ kwaya nĩ tondũ wa kũgoca Ngai wega na rwĩmbo. Mahinda maya nĩ tũkũigua ithomo rĩa kerĩ. Kerĩ tũkũriona Johana 1 kwambia hau 1 nginya 14. Kei tũthome. O kĩambĩrĩria ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo ũhoro ũcio warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro-rĩ nĩagĩtuĩkire harĩ o Ngai o kĩambĩrĩria. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ gĩake nĩkĩo kĩarĩ. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ ũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma nĩyahotirwo. Nĩguokire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Ũcio okire nĩ ũndũ wa ũrĩa ombirwo. Okire nĩ ũndũ wa ũrĩa ombirwo ũhoro oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. Na tiwe ũtheri ũcio, okire nĩgetha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio. Ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũka thĩ. 10. We ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, ona yothe ĩkĩgĩa yagĩire ona ũndũ wake. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya. Okire gwake mwene, na andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Itaciarĩtwo nĩ thakame, ona kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro-rĩ agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma. Na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe aumĩte kũrĩ ithe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkinyĩte hau. Thengio Chumbi nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Mahinda maya tũkũrũgama ithuothe tũrore mũtharaba, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mbere igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ.
Muthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciirithĩra mĩmoya arĩa makuĩte. Na ningĩ ĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kweherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ithuĩ tũheire arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, na hinya, na kũgocwo. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Mwathani theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ngai tũigue thara ya mũthenya. Noria mũhonokia witũ nĩndĩ handĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, matukũ maya ma muoyo ũyũ ũgathira, marĩa mũrũguo Jesu Kristo atũcereire enyihĩtie mũno, tũhe wega waku nĩgetha tũte mawĩra ma nduma, ũtwĩkĩre indo cia kũhũrana nacio cia ũtheri, nĩgetha mũthenya ũrĩa wa ithirĩro rĩa mahinda maya, rĩrĩa we agacoka na ũnene mũnene mũno wake, gũcirithia andũ arĩa me muoyo ona arĩa makuĩte, tũkariũka tũkinyĩre muoyo ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa ũcio Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru rĩu nginya tene na tene. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũtũma tuone muoyo ũtagathira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Nĩwe tũkĩhinya ũrĩa wa Mũngu waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene, nawe ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, hinya waku mũnene, na ndũkareke kana tũkinye ũgwati na rwĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya nĩ ngũhe praise and worship moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya. Karibuni.
Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Twagotea Jesu we wa magegania Twagotea we wa magegania Nĩũhotaga we wa magegania Nĩũhotaga we wa magegania Mũtheru Jesu Mũtheru we wa magegania we mũtheru we wa magegania Ena morata ũtanarĩake nake nĩanjoe itamũĩ nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro Tikambotiga nginya Mathe nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndatũire ndetie njĩra na nĩanyonirie njĩra ya muoyo na kĩero kĩmwe kĩega Tikambotiga nginya Mathe nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha niĩ nĩmenyete ta Zakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe norĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha thamĩtie kanua gegothe eameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamakerwo atĩ nĩakinyu na niĩ nĩngorera harĩ Jesu horera harĩ Jesu harĩ Jesu itũra nĩ ithagathage rĩrĩa atheru nawe nĩũkaraikĩra wahotana wagũkomereria ndũkamake ĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera harĩ Jesu horera harĩ Jesu ndingĩmaka nĩamenire Jesu mbere yakwa tondũ nĩakũninwo ndingĩmaka kwĩra ngoro rere harĩ Jesu horera harĩ Jesu horera harĩ Jesu nginya mũico ũkinye nginyo cia mwathi Jesu gũkomereria ndũkamake ĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera harĩ Jesu horera harĩ Jesu Gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria Nĩkĩo
makeriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ ti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o wee waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makeriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuaga thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ magenaga thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o wee waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makeriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩroretwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o wee waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makeriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o wee waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makeriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rwĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene Ngai waku na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige watongoririe Musa
kia mwaki rĩrĩa imaga Misiri, nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene, Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ ma Jehova Ngai ithe witũ, tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa mothe ũngĩtuona namo mwathani, na tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai witũ mahinda-inĩ maya Baba. Mahinda maya tũkire nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha tũkũgoce Ngai witũ na tũkumie rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũkĩmenya Ngai ithe witũ gũtirĩ wa gũkumio Ngai witũ, gũtirĩ wa kwambarario Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, gũtirĩ wa kũinamĩrĩrwo mwathani Ngai ithe witũ, tiga we wiki mwathani ũihũrĩtwo nĩ hinya Ngai ithe witũ wa igũrũ mũno Ngai ithe witũ, ũgatũrũmeka Ngai ithe witũ, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũinamĩrĩra Ngai witũ, na tũiga nĩ wagĩrĩire Baba mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Baba, nĩ tũkire na nyũmba ĩno ĩtanĩtio nao mwathani Ngai ithe witũ, watũtigithania na maũndũ marĩa mothe tuma namo mwathani Jehova Ngai, na nĩgetha tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku, na nĩgetha Ngai witũ tũkũnengere mabataro maitũ mwathani Jehova Ngai witũ. Twaingĩra ithuothe na mũrango ũyũ mwathani Jehova Ngai ithe witũ, na tũhe kanya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tuoka Ngai ithe witũ Baba ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ wega mwathani mwega Ngai. Ũtwĩrĩte nyũmba yaku Ngai witũ Baba, tuoka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũriumaga no tugi na irathimo Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũkire Baba Ngai ithe witũ, nĩgetha ũtũthikĩrĩrie Jehova Ngai witũ, nĩgetha tũkume tũihũrĩrĩirwo nĩ wega waku na ũtugi waku Ngai witũ na irathimo mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Baba, nĩ tũrakĩneana andũ othe arĩa mokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ harĩ we Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩka wega mwathani Jehova Ngai ithe witũ, ũrĩa ũgũkire arĩ mũritũhere mwathani Ngai witũ, ũmũhe hinya waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Baba, ũrĩa ũkire Ngai ithe witũ agĩturagwo nĩ mwĩrĩ mwathani, ũmũhe wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai, ũrĩa ũkĩte mwathani witũ aritũhĩirwo Ngai ithe witũ nĩ mũtũrĩre mwathani Jehova, ũmũhe hinya waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Baba, tondũ ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ wa kũheana hinya tiga we wiki mwathani mwega Ngai. Nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ andũ othe ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na ndaria thayũ Ngai ithe witũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ithe witũ, na ũtugi waku wa magegania mwathani Jehova Ngai ithe witũ, nĩkĩo twaria twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩtanĩtio nawe mwathani Jehova Ngai ithe witũ. Nĩ tũranena Jehova Ngai ithe witũ bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai ithe witũ. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ gũtũhe bũrũri mwega mwathani Jehova Ngai, bũrũri ũtaga kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani, bũrũri wĩ rĩera rĩega rĩa kũhihia Baba, bũrũri Ngai ithe witũ wĩ njũĩ Ngai witũ cia gũtwara maĩ mwathani Ngai, bũrũri Ngai witũ tũkenagio nĩguo mwathani Jehova Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ gũtũhe kanya ga gũikara bũrũri ũyũ mwathani Jehova. Twakwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ũtũrĩithĩtie Ngai ithe witũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mwaka ũyũ Ngai ithe witũ, ona haha tũkinyĩte Ngai ithe witũ kĩanjĩrĩria kĩa December mwathani Jehova Ngai witũ. Nĩ wega waku na ũtugi waku tũraraha mahinda-inĩ maya Ngai witũ, ona gũtuonithania mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twĩ matũũra maitũ mothe Ngai ithe witũ matandatũ mwathani Jehova Ngai witũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Ngai witũ. Thengiũ Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ me mothe Ngai witũ, ona bũrũri witũ nĩ ũtũhete mũthamaki Ngai, na ũgatũhe arĩa othe matongoragia bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na ũgatũhe maũndũ manene Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai, nĩ twamahoera Ngai ithe witũ ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ, magĩtongoria bũrũri ũyũ mwathani, magagũtongoria na wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba, na ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai witũ magũcũthagĩrĩrie Ngai ithe witũ, na mahoyage kĩrĩra kuma na kũrĩ we Ngai witũ. Kũrĩa mangiuma njĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba, ĩtĩkĩra kũmacokia wega-inĩ waku Ngai witũ. Ũru wothe Ngai ithe witũ nĩ tũraregana naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩirwo bũrũri ũyũ mũũru Ngai ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũraregana nayo Ngai, tũkahoya tu ũrũgame na bũrũri ũyũ mwathani mahinda me mothe mwathani mwega Ngai. Nĩ tũracokia ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Ngai ithe witũ ũrĩa wegũrĩire na thakame mwathani Jehova Ngai witũ.
kanitha waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrĩa arĩa maũtongoragia Mwathani Jehova Ngai witũ, kuma Archbishop Mwathani tũgathiĩ Bishop ona arĩa othe me rungu rwa Mwathani Jehova Ngai. Tũragũcokeria ngatho gĩtũmi nĩ ũmahete kanya ga gũtongoria makanitha maitũ ma Anglikani Mwathani Jehova. Thengio Ngai witũ tũro matirĩrĩire Ngai witũ na hinya waku wa igũrũ Mwathani, tũro mekaga wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba, reke marie kiugo gĩa kũrathima Mwathani gĩgatũkinyĩra Mwathani Jehova Ngai. Reke mahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa marĩhoya rĩgatũkinyĩra Mwathani na rĩgatuĩka rĩa kũgarũrania maũndũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ. Thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona kanitha ũyũ nĩ ũtũhete mũtungatĩri Ngai ithe witũ ũrĩa wa gũtongoria kanitha ũyũ Ngai, na nĩ ũmũhete kanya agatuĩka wa gũthiĩ rũtha Mwathani. Nĩ tũramũhoera wega waku Ngai ithe witũ mahinda-inĩ maya rũtha Mwathani Jehova Ngai, agĩka maũndũ make Ngai witũ mũheage hinya waku na wega waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai. Tũkahoera Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona arĩa me rungu rwake Mwathani, tũkĩririkana twĩna captain thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, twĩna marĩrinda Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, twĩna evangelist Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani Jehova Ngai, twĩna athuri a kanitha Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twĩna department ciothe Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Thengio nĩ ithuĩ Akristiano Mwathani ũrĩa tũhete na kanya Ngai ithe witũ, no tũragũcokeria ngatho Ngai ithe witũ. Thengio Ngai witũ maũndũ-inĩ me mothe Ngai ithe witũ. Nĩ tũracokia ngatho thĩinĩ wa kanitha tondũ twĩna ikundi itiganĩte Mwathani, ona kinya Sunday school tũrona Mwathani arĩa mathomire rũcinĩ Ngai ithe witũ tene ona gĩthũngũ arĩa mathomire maracoka mainũka Ngai witũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ gũtũhe maũndũ macio mothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Ngai. Gĩtũheaga hinya waku na wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twĩkage maũndũ na magĩrĩire na marĩa megũgũkenia Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, na nĩgetha Ngai witũ tũkegwatĩra Ngai witũ ũthamaki ũcio tũratwĩriragĩria wa gũtũra tene na tene Mwathani Ngai witũ. Tũhumbe wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũhumbe riri waku Mwathani o mũndũ rita rĩake Mwathani Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai. Nĩ tũracoka Mwathani tũkahoera andũ arĩa othe marĩ na mathĩna Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Kwĩ andũ angĩ maragera hatĩka-inĩ nditũ Mwathani Jehova Ngai witũ, angĩ nĩ marwarĩte Ngai witũ mekuma thibitarĩ-inĩ Mwathani Jehova, angĩ o matiramenya mũthenya kana mathaa kana mahinda Mwathani Jehova Ngai witũ. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahonia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrahoera ona arĩa angĩ monete maũndũ moru Mwathani Ngai witũ. Kwĩ monete mĩtino ya barabara Mwathani Jehova Ngai witũ, angĩ makaima thĩ ĩno Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na angĩ magakorwo na ngero nyingĩ Mwathani Jehova marahonia Baba Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmaiguĩra tha na kũmeka wega Ngai ithe witũ, na arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani ĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ithe witũ, tondũ harĩ we Ngai witũ kĩgunyĩ-inĩ gĩaku twegiritie harĩ we Mwathani Ngai, na tũrĩonaga wega Ngai witũ no tugi mahinda me mothe Ngai. Nĩ twakĩhoya Mwathani Jehova korwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ kinya kĩrĩkĩrĩro gĩa service ya mũthenya ũmũthĩ Ngai witũ, tweiga moko-inĩ maku Ngai witũ, arĩ we kĩanjĩrĩria Ngai witũ gĩtagatĩ kinya kĩrĩkĩrĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ tũragia ndungata na igũrũ, ti tũhũ tũragia thaitha Ngai njambure marĩ na njanene moke
tũcokereire mũnabii waku Musa na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio n'ũmwe wa gũtũũkĩrĩra ũkagacĩrĩria wanyonirie kũhoya. Ndamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũtũũragia ndungata na igũrũ ti tũhũ gũtũũragia ndungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ti tũhũ ona gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ nĩ tũkaga tũkamũrehera mabataro maitũ mothe na Jehova Ngai agatuĩka wa gũtũigua. Kwoguo tũkene rĩrĩa twĩ gĩikaro gĩkĩ na tũigue tũrĩ arathime na tũigue nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa maitho ma Ngai. Ngai amwĩke wega. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ na nĩ ndĩretĩkia ithuothe nĩ tũrathimĩtwo na Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Mahinda maya tũgũkira o ũguo tũthomerwo notices. Notice ya ũhiki ti niĩ ndĩnamanĩrĩra no rekei thome rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa ũhiki. Nĩ ngũmũmenyithia ũhoro wa ũhiki wa Peter Gĩtuaria wa Kũng'ũ, mũrũ wa Mr and Mrs James Kũng'ũ wa kanitha ũyũ witũ wa St Mark's Mũkũi. Location yake nĩ ya Nyathũna, makĩhikithanio na Salome Wanja, mwarĩ wa Mr and Mrs Joseph Jenga. Salome nĩ wa kanitha ũyũ wa St Mark's Mũkũi, location ya Nyathũna. Ũhiki ũyũ nĩ ũgakorwo gũkũ mweri 14 wa December 2024 thaa 5. Na hangĩkorwo harĩ na mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire andũ aya erĩ matikanyitithanio na ũhiki wa kanitha, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩire nĩ kuga kana ere mũtungatĩri wa parish ĩno, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kerĩ rĩa kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Peter na Salome nĩ amwe aitũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ĩtĩkĩra kũrũgama Peter na wĩtĩkĩre kũrũgama Salome. Nĩ ndĩrona mũikarĩte ũguo no kũrĩ mũthenya tũkamuona haha mũtekũhota kũraihanĩrĩria na no tũwetereire, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ũhiki ũciaragwo nĩ mahoya na nĩ tũĩ ũyũ ũciarĩtwo nĩ mahoya, na nĩ ũndũ ũguo nĩ tũkũmwendera maũndũ mega mũno. Ndamũrũgamia ũguo nĩ tondũ mũndũ ahota gũkorwo ndamũnyitithanagia, nĩ akuonaga wĩka oneo na Salome kona ĩno akaga kũmũnyitithania, nĩgetha twanjie kũmũnyitithania wakamũiria mũtungatĩri agĩũkĩte amũnyitithanie. Rekei tũmahũrĩre karũhĩ. Ngai amwĩke wega na amũtongorie maũndũ-inĩ mothe marĩa makoniĩ. Thank you, Captain. Mahinda maya nĩ ma notices.
Muthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mbere kĩa December mweri wa mwisho wa mwaka ũyũ, na nĩngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Oko wĩ hau ũrũgame ũkorwo ũthoma na ithuĩ. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũmũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa ndini ũrĩa wĩ rũtha o hamwe na kĩama kĩa PCC. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Mũcatha project nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire. Ihiga rĩaheanirwo ta ũũ: twarĩ na service ĩmwe, nĩ gwatũmirwo 100,000 M-Pesa, na gwĩcoka andũ arĩa marĩ kuo nĩ maheanire 100,000 rĩa 41 na 710, ciothe ciaturanĩrwo igoka 241,710 na 710. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ Henry Gĩthuku. Kuma kũrĩ kwaya nĩ maratũmenyithia mũthenya wa Friday nĩ magakorwo na kwaya festivals iria igakorwo kũrĩa St. Andrews Ndenderu kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kwaya members nĩ marorio manyite ũhoro ũcio. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũramũririkania ũhoro wa retirement ya Captain Faith ũrĩa ũgakorwo akĩritaya mũthenya ũcio wa mweri 15 December, na tũgakorwo na service 2, ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ mũthenya wa Youth Sunday, nĩo magakorwo magĩtũtongoria, na nĩ tũrorio tũgoka twĩharĩrĩirie nĩguo tũkamaikĩrĩria. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia fellowship ya mũthenya wa Wednesday ĩgakorwo itũra rĩa Bethlehem kwa Ann Mwĩhaki Kamau kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ maracoka makoiga nĩ kũrĩ na 40th celebrations ya diocese iria igakorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa St. Andrews Ndenderu o mũthenya ũcio wa Friday. Na atumia nĩ maramenyithio atĩ nĩ mahetwo kamweke mũthenya ũcio wa Friday. Mũndũ ũngĩenda kũruga na akenderia andũ irio ta cabaci, ngwacĩ, ndũma kana cai, no mũthenya ũcio nĩ mahetwo mweke ũcio. Kama nĩ marorio macemanie thutha wa service. Ngwatanĩro cia matũũra ihana ta ũũ: Nazareth magathi kwa Monica Mũhu kana Wachirũ wa Mũhu Jumaine thaa 10. Macedonia magathi kwa Eunice Nduta Jumaine thaa 10. Bethlehem magathi kwa Ann Mwĩhaki wa Kamau kana wa Kathi thaa 10. Maũndũ marĩa mangĩ mahana ta ũũ: famĩlĩ ya Salome na Gĩtuaria nĩ maratwĩtĩra ũhiki ũcio wanĩrĩrwo mũthenya ũcio wa Saturday, ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, thaa 4:30 cia rũcinĩ, ũcoke ũthiĩ kũrĩrwo kũrĩa Bishop Muturi Garden Kĩbiko. Inyuothe nĩ mwĩtĩirwo ũhiki ũcio nĩ aciari aitũ a kuma Jerusalem. Florence Chepkurui Mutai na Martin Buthia Maina nĩ maratwĩtĩra ũhiki ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa ACK St. Andrews Ndenderu, na cai ũgakorwo kuo St. Andrews Ndenderu Secondary Grounds. Nyũmba ya George Jau Ng'ang'a kana wa Kibio nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao harambĩ
muthenya wa kiumia mweri 15 kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Kĩhara ya gwetha mbeca nĩ ũndũ wa ũrigiti wa George Njau Kabuye ya mũigana wa $1,800,000 na nĩ tũrorio tũkanyitanĩra na mũciĩ ũcio. Menyithia ciĩkuo. Bamĩrĩ ya Samuel Mwaũra Kĩirũ kana ithe wa Masua nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Samuel Mwaũra Kĩirũ kana ithe wa Masua kwao nĩ hakuhĩ na Kĩhara Secondary School. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ. Bamĩrĩ ya Ann Mwĩhaki Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Sarah Duta Kamau kĩrĩa kĩronekanire kumana na mũtino wa bara mũthenya wa ira harĩa Spring Valley. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya kwao mũciĩ nĩ itũũra rĩa Bethlehem kwa mbarĩ ya Mega. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Ũyũ Ann Mwĩhaki Kamau nĩ mũmemba wa gũkũ na ũyũ ũkuĩte nĩ mũtumia wa mwanake wake. Bamĩrĩ ya Peter Mũkiri Maina nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Kelvin Waweru mwana wa John Thairũ wa Peter Mũkiri Maina ũrĩa wahurũkire nĩ mũtino wa barabara. Nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya kwao mũciĩ Mũkũi ũmũthĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa kwambĩrĩria thaa 5 kũu Mũkũi. Bamĩrĩ ya Francis Ndung'u kana wa Edith nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Ndung'u wa Edith kana chairman. Nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya kwao mũciĩ itũũra rĩa Kahuho hakuhĩ na Kahuho Uhuru High School ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi thaa 5 kĩharo-inĩ gĩa Kahuho Uhuru High School. Bamĩrĩ ya Mũtigairĩ Njenga wa Mũhuhu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Mũhuhu Njenga. Nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao nĩ Gĩkũni hakuhĩ na Kĩrangare Youth Polytechnic. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio hau thutha-inĩ. Na nĩ maratũũria na gĩtĩo tũmateithĩrĩrie gũcanga mbeca cia kũrĩha hospital bill ya $200,000. Gwĩciria nĩ mũthenya wa ũmũthĩ matiandĩkĩte. Bamĩrĩ ya Mũtigairĩ Simon Gĩtaũ Waitathu wa Kũbiũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao John Kariuki Gĩtaũ. Nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwao nĩ Gĩkũni kwa wa Kariuki hakuhĩ na Gĩkũni Police Post. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mũgũnda-inĩ wa ithe Mũkũi. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Ndũngi Kangangi kĩrĩa kĩonekanire mweri 25 wa 11 kwao nĩ kũrigania na ofisi ya sub chief wa Gacharage. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumatano mweri 4 wake mũciĩ thaa 5. Ndĩna marũa haha ma Jane Nyabande Kũng'ũ, Leonard Njenga Thairũ na Peter Njung'e Njenga. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Gũtũhe notices wega na mahinda maya tũgwĩta ũrĩa ũroka kuoya ihiga
Henry oke tutongorie hau hange. Murega kanitha murega mwana umuthi mwathani agocwo ringi gitagwo Henry Githuku makiria mugo Jesu ni mwathani munokia ngoro yakwa ngaigua kumwenda na kumuturira ngwĩciria nĩ mwakimenya no tũragithia mũbango wa mwaka ũrĩa wa mũcatha na nĩ twĩ nĩ mwaka mũnene githĩ tiguai mwaka ũcio nĩ ũrabatara cuma ũmũthĩ niĩ ngwenda cuma ndigwĩtie higa na cuma iria tũrahũthĩra kũu nĩ cuma cia ĩtagwo D16 D20 na D8 na D12 koguo no cikũhũthĩka cio koguo rĩu wĩthukie harĩa hakuo kuona harĩa cuma ĩrĩa wagĩrĩire kũrehe na ngiuga ũguo nĩ mũgĩbangĩte raini nĩgetha mũrehe cuma gĩtiguai twenda kwambĩrĩria cuma na twĩ nĩ tũragĩtemire mũkaro koguo noguo tũrerirwo wĩra nĩ ũkwambĩrĩrio na ihenya rĩ noguo tũgwĩka haraka na nĩ ndaikia rĩakwa na inyuĩ ngwĩciria mũkĩrĩ o nja mũgĩũka nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu arĩa matiũĩ gũtiganĩria mathiĩ rũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kwothwo nĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kwothwo matigĩheneka kana matahwo aya matirio iga kana muku maigago rĩa Ngai arenda kuo aya matirio iga kana muku maigago rĩa Ngai arenda kuo aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie tũrĩ tiho ithuĩ thiaga nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie tũrĩ tiho tũthiaga nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya nĩ marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ o mũthenya ikereka rĩa rũĩa nĩũgũthamio twarwo ririũngĩ nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega na no tũgũthiĩ na mbere gĩtiguai. Thank you Henry tondũ wa kũruta wĩra mwega. Mahinda maya nĩguo twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa kũrehe tithe na iheo iria ingĩ twĩ nacio. Nĩ ngwĩta madukani moke magoce Ngai na rwĩmbo. No korwo wĩ hau na ndwahotire gũka mũthenya wa Sunday na no ũkorwo na ngatho icio cia Sunday onacio no ikwamũkĩrwo. Madukani
Mwathani amwĩke wega madukani na Ngai athiĩ akĩmũheaga hinya wake. Mahinda maya nĩ tũkũrehe tithe na ngatho ingĩ ciothe mũndũ enacio. Karibuni. Yes.
Toguo tũkũina ithe witũ ciĩranĩro ciaku tondũ nĩcio ikoragwo ciĩ cia ma nĩ gũtũra tũtũire twetereire na nĩkĩo tũtanogaga Ngai ithe witũ tondũ nĩwe ithe witũ. Twĩ haha mbere yaku Ngai na ndungata ici ciaku Baba, aya mathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte indo ciothe iria watũhe tondũ nĩ ciaku. Gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani tũgagũcokagĩria na ngoro ĩkenete Ngai, na ũgatũhe na ũgatwatha atĩ tũkũrehere Ngai ithe witũ, nĩ tondũ rĩrĩ Baba nĩwe ũgũtwanangĩra cianangiria cianangaga mawĩra maitũ na indo citũ, na ũgacoka ũgatũmĩrĩria tũkũgerie tuone kandũ gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, irathimo ituĩke cia kuura ta mbura. Ciugo icio cirohinga kwĩ ndungata ici ciaku, irathimo ciure ta mbura thĩinĩ wa mĩciĩ yao na mawĩra-inĩ mao, ono manangĩre kĩrĩa gĩothe kĩanangaga mĩciĩ yao na maũndũ mao, kĩrĩa kĩngĩciria kĩhotwo nĩ hinya waku. Na rĩrĩ Ngai ithe witũ, gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia rĩ, kĩrotuĩka gĩa kũgĩa na umithio, kĩratuĩka gĩa kuongerereka, ona thayũ Ngai na mĩrango mĩingĩ hingũke rĩrĩa me mũhuro ũyũ wa riũa ithe witũ. Nĩkĩo twagĩcirathimithia, no tũrĩo marathimĩte me ndungata ciaku, kũrĩ ona angĩ matahotire gũka mũthenya wa kiumia rĩrĩa twakũngũyagĩra mĩaka 50 kuma rĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũka gũkũhoera thĩinĩ wa parish ĩno Ngai. Ona wacio Ngai ithe witũ makoretwo mena mũrigo ũcio rĩ, na makaigua mena thirĩ rĩ, ona o maririkane Baba, na maũndũ mao maririkane o mahotanĩre Jehova kũrĩa magerio mangĩkorwo makĩmokĩra. Na ithe witũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheana kĩndũ gĩaku agacoka ũguo, ona o marathime Ngai na mĩhaka yao. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya twĩ hamwe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime na akorwo hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũkũrũgama nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ mũrũ wa ithe witũ. Nĩ tũkũrũgama na tũine rwĩmbo namba 186 nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. 186. Kwaya mũtũtongorie. Thank you.
ngũkĩmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani arogocwo. Ndigũgĩciria nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũkĩriganĩirwo nĩ rĩtwa, na nĩ Stanley Kĩng'oi. Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia mwe wakwa nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ ngũkĩgatha Ngai mũno. Nĩ wega rwĩmbo rũu twaina rwa kũgoca Mwathani nĩ tarĩguo twaina tarĩguo twĩ hĩndĩ tũkũhorerete, no ngagĩcoka ngakĩririkana nĩ tũrakũra twĩna mĩaka 50, no tũtikĩrĩ tũragĩkũra mũno tondũ kiumia nĩguo twagĩkũngũĩire, tondũ niĩ rĩrĩa ndarĩ na mĩaka 50 nĩ ndahotaga gũkũnjũka. Koguo mũndũ wĩna mĩaka 50 ndakĩrĩ mũmotoku mũno atĩ nĩ egũkĩremwo nĩ gũkĩhanyũka. Angĩkorwo niĩ hĩndĩ ndarĩ na mĩaka 50 ndekaga atĩa, nĩ ndakũnjũkaga mita 50 tigana rĩmwe. Nĩ wega bamĩrĩ yakwa nĩ ngĩtikire marĩega marĩ othe, tũkĩrĩ ona mũirĩtu ũrĩa tũgĩũkaga nake, ũcio nĩ auga ndegũkĩndekia njĩra, na acio angĩ magĩtwara mami wao, tondũ mami wao nĩ akĩrĩ gũkũ mũthenya wa kiumia, nĩkĩo muonaga nũngarĩte, tondũ rũbaru rwa mwena rwakĩrĩ kĩ, na ngarũgama wega tondũ mũtirima ndakĩrĩ na kĩ, naguo hĩndĩ rĩu muona ũmũthĩ ngĩgonyoka mũmenye nĩ tondũ rũtinagĩka atĩa, rũtinagĩũka. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kamweke gaka ga Mwathani gũtũhotithia tũgĩũke nyũmba-inĩ ya Ngai na tũcoke agĩtwĩre ũrĩa egũtwĩra. Tũkĩrĩ mweri-inĩ wa twanjia mweri wa December, mweri-inĩ ũyũ ũmũthĩ nĩ mweri 1, na tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ ciugo iria Ngai ateithĩtie mũbicobu. O mweri o mweri tũgakorwo na ciugo igũtũtongoria, na mweri ũyũ tũgũthiĩ tũgĩciragia ũhoro wa ũrĩa tũrerwo rooted in the great light. Okire kũrĩ arĩa marĩ ake, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma Johana 1, Injiri ya Johana kwanjia 1 nginya 14, na ũhoro wa gũkorwo mĩri itũ ĩkorwo ĩtonyete thĩinĩ wa ũtheri ũcio. Na koguo ngũkĩaria ũhoro wa ũtheri, tondũ ũtheri ndũgũkĩenda gũtinda ũgĩtaũrĩtwo mũno kana ũheanwo ũrĩa ũtariĩ. Ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩmenya nĩ atĩ mũgarũ wa ũtheri nĩ nduma, na koguo ndigũkĩaria ũhoro wa nduma mũno, no ndigĩkĩaria ũhoro wa ũtheri hatarĩ na nduma. Na maandĩko marĩa megũtũtongoretie nĩ macio ndauga, Injiri ya Johana mũrango ũcio wa mbere o gũkĩanjia 1 nginya 14, na nĩ ciaria ũhoro wa ũtheri, na ũtheri ũcio werekeirio mũrũ wa Ngai. Toguo ndauga nĩ twakinya Dithemba, rĩrĩa twarĩ tene hĩndĩ ĩyo ndauga rĩrĩa ndarĩ na mĩaka 50 ndahotaga gũkanyũka. Arĩa mena mũtĩ wa mũcakaranda nĩ wonaga nĩ wanjagia kũruta mahũa, makanjia kũgwa thĩ, magacanũka wega, mahana gĩtambaya gĩkĩ kĩarĩtwo mũthĩ gĩa kanitha. Na nĩ twamenyaga wega tũkamenya Dithemba gũkinya, ona aciari aitũ matarĩ na ũhoti ũrĩa makĩrĩ naguo, rĩu cabaci no tũgakĩrĩa. Na tondũ yakandagwo ĩgakorwo ĩ ndungu, kabande iria ngũrĩa ndarenyimbĩte nda, nĩ kwarĩ kĩũndũ ta kĩu ũguo. Ndiuga nĩ tondũ wa gĩgatũ tũtarĩ twarĩa. Na arĩa matarĩ kuo hĩndĩ tũgĩkinya mĩaka 50, yakandagwo na cuba yarĩ ya Tritop ĩrĩa yakoragwo ĩninĩte juice, tondũ gĩkandi gĩtiarĩ kĩingĩ. Rĩu nĩ ũgũkĩona maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. December nĩ twagĩkinya, na nĩ gũkĩharĩria na makĩria ũhoro wa gweterera gakenge mũthamaki mwene hinya wothe, mũnene wa thayũ, Jesu Kristo ũrĩa mũhonokia witũ. Na nĩkĩo tũrerwo tũkorwo tũrikĩtie mĩri na tũkorwo tũhandĩtwo wega thĩinĩ wa ũtheri ũcio. Ndauga ngwaria ũhoro wa ũtheri na njĩra nguhĩ mũno, na ũtheri nĩ Jesu Kristo, tondũ rĩrĩa okire nduma ndĩacokire kũũtoria, onako nĩ ĩgeragia atĩa nĩgetha ĩũtorie, no ũtheri ũcio rĩ ndũrĩ watorio. Na nduma rĩ, nĩ tũĩ nduma nĩ kĩ, na rĩrĩa tũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nduma yũkaga ũtukũ tondũ mũthenya nĩkuo gũkaga ũtheri. Ũgokario ũhoro wa riũa, nayo nduma yagĩũka ũtukũ, onakorwo mweri ũrĩ okuo nĩ guonekaga gũtirĩ na ũtheri mũthererũku wega.
na maundu mamwe maria mekagirwo nduma-ini ni marehaga thina muno. Andu aria makiri guoya indi waho riria nduma yoka ni mukuona uria gukoragwo, tondu ti andu aingi mangihota kuma nduma-ini, tondu andu aria aganu nio mageraga metagirira kugie nduma nigetha akorwo mundu agikiuma ndunyu na mana niguo atinda ukihia ni riua na mbura igikurira na ndoro. Tugakeria aria mendagia nyeni ugageria gucikia mai-ini nigetha nari customer ciagiuka, nake mundu ungeteire gutuke thaa imwe kana thaa iria nduma yukaga atunya mutumia kana muthuri haria muohetie marigo-ini ma guthie mahindi wahituka wa Gathoni, niguo andu mareterera mundu nigetha amutunya tondu kwina nduma, na nduma iyo nikiri ya githemba kiu. Ugagikora andu metagirira nduma yuke nigetha mundu agere ngero, no hindi iria kwina utheri mundu ucio ndangetikira kuoneka, na riria kwina utheri mundu ucio wikaga maundu macio ndiu ni kwakoragwo agagicoka kumira uhoro wa nduma. Nduma ni yonekaga maundu manene muno, na ndikini atia gwagithiaga hindi iyo gwagithiaga tondu tutiakendekanagira. Riu andu macamanagia gwatuka magakirana because of kindu kia mwene. Riu nduma igakiruta maundu maingi muno. Riria nduma no utheri ni ukagwika maundu mega. Riua rira toria riarire muthenya wa umuthi, ona korwo umuthi ndinakimaga tene thinacara ni kinyire ndi mucii ndera nyina avita, na tondu ira gwitu ni kuraura mbura ira ni raurire wega. Riu nguo iria arakihurite itina kiuma ndamwira umuthi ni ndona ni gukwara nguo ni igukiuma tondu ni kwageire utheri. No utheri ugigiuka andu ni magikenaga tondu mundu uria ukiri guoya na maundu maria mekagwo nduma-ini ni makieheraga. Nduma yoka ni kurutagwo wira muru muno matura-ini maitu, noguo andu mahotaga gukibunja nyumba ciene tondu nduma ni ikiri kuo, na nduma ni ya mithemba mingi. No utheri ni wokire na nikio turerwo tukorwo tuhanditwo na miri ingire thiini wa utheri uyu. Utheri woka ni weheragia nduma, na nduma ni nene. Toguo ndauga andika nikio micii kugiaga nduma tondu andu aingi twacamanagia nduma-ini, na ndauga ndika ndari ho, no kamande wa Kioi tondu akinaga nyimbo cia munene uria ungi ni aririkanaga kimukorobia kiari ho kiria macamanagia tuko, na hakiri mundu wakiri hau iguru agagithikagiria uria marerana, tondu nduma ni irehaga maundu moru muno. Maundu ma nduma magagiuka ringi tukirira twakigira micii twakinyitwo twakikorwo ni tugugiikarania muthuri na mutumia, ugakora kwina mundu urarehera uria ungi nduma, na ni twakiugire ni tugutwarana wega, no nduma igagiuka mucii yoka ugagikora mundu tondu kuria andu ndiui ni atia mombirwo guku ndiui njui cia guku na ndiui kana hari rui rwetagwo Kibarage kana ona Karura tene rwari rui ndiui ruthiaga naku rumaga naku. Ugakora mundu ithu ni twenjoi twaraga na guku ithiete na guku Indian Ocean rwa kinya Thiriba, no ni kwi mundu wenda kuga Kibarage yambatite na guku ithiete Kabuku, na ucio ndekuga na ni nduma, na ni undu uria turenda gugithondeka. Akorwo ni muthuri akarera mutumia wake ndumanu, no ucio eko ni warituha muno muturire-ini wa andu kurehanira nduma, nake mutumia athondeka ni ekurehe nduma mucii ucio. Nduma igagitumana na gugakiaga utheri. Muthuri wamenyaga itherero ukonaga ndamenyaga athiaga ruguru tondu ni kwageire nduma. O mutu onake uria akorwo ni mutumia nake agagikorwo oe ni itherero akariganirwo ni ruguru tondu umwe wao ni atuikire nduma, na mucii ucio ugagikorwo kiri uhoro munene muno. Nikio tukwendwo tuhandwo uhoro-ini wa utheri wa muru wa Ngai utwetereire tugukunguira mweri 25 maundu mandu makarehanagira nduma na aria angi. Kindu miaka 11 thirite ri itura riria ndaikaraga na twaikaraga kanitha-ini, riu twathii guikara kuu he mwanake wagiukire na mutumia mwanake munini. Aya mehikaga iyo kuhika no kwega na gutie kundu gutagindituhaga.
na tondu okite na mundu wa mwandikite wira itura ria twaikaraga tugikiendana mena mutumia munini mena twana turi tunini mandikwo wira kundu kuu ri mucara ni wanjirie kwaga na wanjia kwaga mwanake akianjia gwiciria uria angika muture-ini wake Githunguri ni arimi ng'ombe muno twari hakuhi na mutito wa Kinari mwanake akiona ni tondu guku mucara ni uraga ona ndereirwo mucara munene ni ngwanjia gwiciria meciria ni marautaga ni mwanake mwiciria wega muno na kiumia ni muhekeheo gya kuhura keyboard he kanitha ria agithia akahura keyboard na agakionwo na agakiona kanyamu na riria eciririe uria gwikari nie ndiamenyete ati he mwara wa nyina na mutumia waikaraga kuu riu mwanake agikianjia gucaria uria arituagira andu agatugutira andu ng'ombe mahuti agakuaga na muithikiri mwana wa nyina na mutumia wake uyu munini ri akigua ruo runene muno akiona mwana wa nyina ndekuhikio ni gari ino ya muhikirie yanjie guthia gutwira andu mahuti ikimaikurukagiria na atiriria ageretie muno ni atwara mahuti macio muhunjia ithe wa vita akamwira he kamurigo ndirenda hau unjukire nako no ndawa ndamuheaga ona itari na bata muno nigetha kanyamu kari onire agakĩigana kana agakĩongerera no ndatara niĩ rĩ ũguo mathaga mahuti macio agatwara agĩcoka rĩ mũcara ũrĩa andĩkĩtwo ti ũndũ ũmwe no mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na mũtumia nĩona ũyũ rĩ mwarĩ wa maitũ ndekũhikio nĩ kĩmũndũ kĩhana gĩa gũtiragĩtwo mahuti kĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ tondũ nĩaraumire wĩra kũndũ kũrĩa rĩ we umĩria ini egwake ahikĩte kũu no ti gũkombora no mwanake nĩ gũkombora akombora mwana wa mũirĩtu mũnini rĩ agĩthikĩria mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ matigage kũrĩa cia gũtĩgũtĩrwo nyeki na gũtinda ũgĩtũmwo na mũithikiri na mwanake agĩgĩthiĩ itekũmenya ndiamenyete ndacokire kũmenya thutha ngĩona mwanake nĩ anjia kũgĩa gĩko njuĩrĩ ndarenja onako ndakĩenjagwo ta niĩ no rĩu nĩ atuĩka njuĩrĩ njũru ndarethamba rĩu kwa mũnyaka mwega agĩgĩũka tũgĩkĩarangia nake ngĩmwana wekaga tondũ nĩ ndĩonete nĩ wanjĩtie gũcenjia ngeciria kawanjĩtie kũnyua indo iria itathiaga wega na nĩ njũĩ ndũngĩgĩthiĩ kanitha kũhũra keyboard ũkĩhũthagĩra cio agĩkĩnjia nĩ gathĩna gakĩgĩte ndauma wĩra kũrĩa mwarĩ wa nyina na mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũrĩkũ ũrĩa akoragwo mwarĩ wa nyina na mũtumia wakwa niwe mũkũrũ kwao niwe werie mũtumia wakwa inũke tondũ nĩ ndauma wĩra gũkũ ndekwenda kuona mwarĩ wa nyina mũthuri wake aretha mama wĩra mahana oro ũguo ngĩmwanĩkio gĩatũma ũgarũrũke nginya ona nguo ndũkũhũra na wĩna moko atĩ ndũngĩhũra atĩ no nginya ũhũrwo nĩ mũtumia nĩ ũrakĩmenyerete hatikĩrĩ na thĩna ndakwĩra o tondũ nginyagia nĩ ndona rĩu nginya nda nĩ yanjia gũcoka mũgongo na wĩ mũnini mũno nĩ wagĩkirega nĩ kũhikania ũkĩrĩ mũnini ndakwĩra harĩa rĩ gakuota gatiakinyĩtie 200 hĩndĩ ĩyo ũkagũtha gakuota wathiĩ na mũithikiri na njuĩrĩ no wenjwo ndũkanathiĩ kanitha ũhana ũũ na mwanake kĩnjigwega tondũ nĩ agĩthũkũmĩte agĩthiĩ akĩgũra cati 3 na mũbuto mwega na kajaketi kega akĩgũra kangĩ kiumia kĩngĩ mwarĩ wa nyina nĩguo onire ũyũ wanjia gũthera ũũ rĩ o we mwenyewe no yo kwĩra mwarĩ wa nyina na kũringana na ũrĩa njamba ĩno ĩrathera rĩ ĩno anga nĩ ĩronete mũndũ ũngĩ wa kũmĩrũmbũiya ũyũ koguo rĩ wana waikaranga kũu nĩ ũgũkora gũkũ gũtarĩ kĩrĩa tũikarangĩte mwanake yake ũkakĩnjĩra ta njĩra mũhunjia ngwĩka atĩa rĩu niĩ mũtumia na nĩ athire kwao rĩ aranjĩra atĩ hũre atĩ mwana ũrĩa mũnini nĩ mũrwaru ngĩmwĩra karĩ kũrwara e mũrwaru ta thiĩ ũthikĩrĩrie mwerana atĩa mwĩre mũcemanie hau thibitarĩ-inĩ ũkĩmũthondekithie tondũ nĩona njamba nĩ yanjia gũthera nĩ yanjia gwĩka atĩa na nĩ wega mũno tondũ rĩu mwarĩ wa nyina ũyũ mũkũrũ ekũrehete nduma no mwanake nĩ agĩthiĩ harĩ ũtheri niĩ ndiũĩ kana hĩndĩ ĩyo ndamũtarire ndĩ ũtheri-inĩ kana ndĩ nakũ no nĩ wega tondũ nĩ gwagĩũkire wega tondũ mwanake twacemania mũthenya ũmũthĩ aranjĩra mwanake nĩ athire form 1 rĩu akĩrĩ kuo na gũtirĩ kwagerio hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩngĩ na nĩ wega mũno rĩrĩa tũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩrĩa mũthuri kana mũtumia ndakahe kũrehere ũrĩa ũngĩ nduma tondũ warehe nduma kwa andũ arĩa angĩ rĩ we ũrenda gũgĩe nduma nĩ tondũ wake reke ona rĩrĩa tũgũtua gũtarana rĩ gũgakorwo hena ũtheri ũroneka atĩ ndĩ mũthuri nĩ ngũhota gũtara mũthuri ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtheri no ti hĩndĩ ĩrĩa gwakĩana tokwa
ta kwanjia ati onani ati ni muraruhite korwo ni nyingira guthite ta nyoka aca ni wega kumenyaga uhoro wa gutarana wega tondu ri utheri woka kungigia ngui mucii ithuĩ tũrĩ andũ a kwĩrana hĩndĩ ĩyo niĩ ndareragwo tweranaga mbara gĩtei na ĩgagĩthira tondũ andũ kanyamũ kaũndũ karĩa mahĩtanagĩria gũkagĩa nduma mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ kaũndũ kanini mũno gatangĩkĩnyitĩka tondũ andũ maikaranga monaga ĩtithaũ nĩ ũrimũ twahũthagĩra wa wana nĩkĩo twekaga atĩa twarehanagĩra nduma ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩmũciĩ ũrĩa andũ matige kũrehanagĩra nduma rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa twakĩingĩririe andũ aitũ box rĩ tũrĩ athuri rĩ ũkona andũ angĩ rĩu niĩ ndaingĩria mũndũ wakwa box reke athiage kũhoera kanitha-inĩ niĩ ngoragwo nĩ ngathiĩ kanitha hĩndĩ wengĩ mwaka ũgathira ũkĩingĩra na tondũ waingĩririe mũndũ box agũthiagĩre kanitha na ciana cithiagĩre kanitha mũrũ wa ithe witũ tiga kũrehera andũ nduma tondũ kwanja andũ arĩa me thĩinĩ arĩa matũrorera online tatigai magũcoka kũrehera andũ arĩa angĩ nduma ini nĩ wega mũno arĩa mekũraihu ndirĩ na thĩna nao ona arĩa matarakĩigua online thĩna rĩu aya nĩo ndĩrarĩria rĩu tondũ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩ okaga nyũmba-inĩ ya Ngai kana rĩngĩ ũkamũgucia na ũmũthĩ ndanoka na nĩwe ndĩrakuona hau online nĩwe wekaga nĩ gũtwĩrorera no rĩrĩ rĩrĩa tũrarũgama tũkĩgoca ndũrarũgama na hena ũgwati mũnene mũno tondũ watinda mũciĩ rĩmwe mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ gwĩthamba ni ũrĩona andũ makiuma kanitha ũtarĩ ũrethamba na ta ithuĩ arũme ta ũrĩa ena kĩnyatha ndikumwĩra nũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩnyatha kuma rĩrĩa okĩrire arĩ ona kĩnyatha na nĩmuĩ nĩ tũrĩ gathĩna ga kwĩhaka maguta magũrũ rĩu nũ wakĩona magũrũ marĩa rĩu ona na kwanja rĩu kwaga gwĩthamba njageke no ĩkũrehe thĩna nĩ wega mũno gũkĩmenyaga wega mũno gũkaga rĩrĩa twaingĩria andũ box tũgagĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimĩte no ti ũhoro rĩngĩ twakĩgĩa tũgakĩanjia kũgĩa nduma ona arĩa ithe witũ amwe nĩ magucagia arĩa ithe witũ na thutha ũgakĩona mũrũ wa ithe witũ endete nyũmba ya Ngai nake nĩ anjia nĩ areheirwo nduma ndokaga nyũmba-inĩ ya Ngai na tondũ kwĩ andũ matarigagwo nĩ ndeto cia andũ makamenyaga katarĩ mũndũ ũcio arehire ũcio atuire mũtumia no atũmire acoke na thutha iwe onawe ũratwĩrorera mũrũ wa ithe witũ tiga kũrehera mũrũ wa ithe witũ nduma reke oke akambararia moko na igũrũ mũgakĩrathimwo ũhoro wa kũrehanagĩra nduma rekei tũingĩrie mĩri kũrĩ ũyũ mwene ũtheri wothe tondũ oka nduma ndĩnĩtoragio thĩinĩ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo nĩ tũĩ kwĩna nduma nene mũno nginya thĩinĩ wa bũrũri nduma ĩratumana ũkarigwo tũkorora nakũ no rĩrĩ ũtheri twaingĩra thĩinĩ wa ũtheri ũhoro wa ũtheri ndũgũtirĩ hĩndĩ nduma ĩgatoria ũtheri ona akorwo rĩmwe nduma ĩmwe nĩ ithuĩ twĩikagia tũkĩonaga haha tũkageria kwĩrwo tũtige haha rĩu taroroi maũndũ mamwe nginya twĩ mathiko-inĩ nĩ kũroka mbara hinya ũyũ nduma ĩno ĩrohotwo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha rĩrĩa twatua kumagaria andũ aitũ matige rĩu mũthuri ũcio mũkũrinũ nĩ wona ũrĩa ena thĩna mũnene mũno hathara ite icio ndiũĩ kana ekũhota gũthondeka kũrĩha atĩa nĩ tondũ wa nduma ĩrarehwo nĩ andũ handũ tũikare na ũtheri ũrĩa wagĩrĩirwo Jesu Kristo ũrĩa tumbũraga no gũtironeka kwĩna ũhoro ũcio wa kũrehe ũtheri wa maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri mũrata ũmwe wakwa erega gũthiĩ gũtwarwo igoti-inĩ na nĩ anjĩrĩte kĩrĩa gĩatũmĩte atwarwo igoti-inĩ tondũ nĩerutire gũtwara ngari na no nginyagia wakĩruta gũtwara ngari he marũa marĩa mũndũ aheagwo magweterera mĩeri ĩtatũ ĩtagwo interim driving license akanjĩra niĩ ndatwarire ngari na interim mĩaka 6 ngĩmũria nĩkĩ nawe na warega kũgĩra license nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ rĩ ũrĩa ndagĩkire rĩ ndatwarithagia ngari na ero mĩaka 6 nĩ ndekire na ngĩhĩtũka no tondũ ndiekire ũrĩa kwendagwo gwĩkwo rĩ tondũ wendagwo gwĩkwo atĩa atĩ andũ arĩa ndĩmanengere kĩndũ na ndiarĩ rĩ na wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ rĩ nĩ wa harĩa AIC harĩa o hau ĩkĩrĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ harĩa na nĩ mũĩ kũu nĩ kwandĩkirwo ũhoro mĩaka 99 gũtikagucio thigara kũndũ kũu rĩu wĩtĩkio ũrĩa akĩrĩ naguo ndangĩhakana nĩgetha anengerwo driving license rĩu nĩ agĩthire ũguo atwarithia agĩtwarwo akĩnyitwo nĩ borithi tondũ mĩaka ya interim nĩ yathirire agĩkiuga ndwarai no jaji athi amũtwara mbao-inĩ ũguo amũrora-rĩ jaji akĩmũrora akĩmuona mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩatũma arehwo igoti-inĩ athitangwo
jaji amurie nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũma ũrehwo igoti-inĩ tondũ we ndũrĩ wa mĩtugo ya kũhaka andũ aya na nĩ ndakũrekia ũthiĩ na ũgĩra indo ciaku iria megũkũigĩte kũrĩa thĩinĩ. Rĩu tondũ nĩoneka thĩinĩ wake ena ũtheri ũraria tondũ we aranyitwo tondũ nĩaregire kũhakana anengerwo driving license yake. Nĩ andũ nĩ maita maigana tũrehete nduma thĩinĩ witũ na Jesu Kristo nĩwe ũtheri ũrĩa wokire na warĩ o kuo kĩambĩrĩria ũhoro wa mahaki thĩinĩ wa bũrũri ũkarehwo. Rĩu mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa mũno ningĩ agĩcoka jaji akĩmuona nĩ acoka igoti-inĩ akĩmwagithia ndiakũrekia nĩkĩ ningĩ gwathiĩ akĩnjĩra mũthigari ũyũ ũnjĩria nengera indo ciakwa ndarĩ arokĩra rĩo haha. Jaji rĩu agĩkĩra we githĩ ndirekire mũndũ ũrĩa na ndamũnengera indo ciake mũtiũkĩre mũthiĩ. Ũtheri nĩ waragia na nĩ wonekaga ũrĩa ũkuoneka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Kanitha maduka-inĩ matwĩre atĩrĩ nĩguo ndĩinaga githĩ tiguo. Rĩu rĩrĩa ũkũina to gũkũ kũina ona twĩkũhunjia ũtheri wĩke atĩa ũkĩinĩra Mwathani ũguo tondũ ũtheri no ũkwarĩrĩrie. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩa praise and worship matũinithia rwa mahoya mambĩrĩria rwĩmbo twainaga tene mũno na nĩ rwariganĩire nĩ ndainaga mũno atĩ hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. No ũhoro ũcio nĩ ũnjikaga ngeragia gwĩka research ya maũndũ maya theologically ĩrĩa thomete ngageria kũmenya nĩkĩ riũa na ũtheri ta njĩra riũa na mweri itarĩ na ũtheri kũngĩikara atĩa. Gũtirĩ ũtheri riũa na mweri itirĩ na ũtheri na ũguo nĩ ta kuga atĩa. Kaũndũ karĩa ndĩrageria gwĩciria nĩ kuga atĩrĩrĩ atongoria tũngĩciria nĩo mena ũtheri ũkaga na nĩkĩo ndume nenehaga. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri ta njĩrai ũrĩa kũngĩkorwo kũhana. Thĩinĩ wa Thama 34 ũngĩthoma mweri wa 28 gũikũrũka ũguo Thama 34 kwanjia mweri wa 26 gũikũrũka tondũ mweri wa 29 nĩguo ugaga atĩrĩrĩ nĩ thutha wa Musa auma kĩrĩma-inĩ kũnengerwo maathani ma Ngai. Musa oka aumĩrĩra andũ na hĩndĩ ĩyo aikarĩte thikũ 40 na matukũ 40 atekũrĩa kana kũnyua kĩndũ. Aumĩrĩra andũ nĩ kũra moraga na makarega kũmũkuhĩrĩria tondũ rĩrĩ ũkengi ũrĩa akengaga naguo warĩ mũnene mũno. Andũ a Ngai athuri na atumia twĩ thĩinĩ wa Ngai rĩrĩa twarikĩra ũhoro-inĩ wa Ngai ũkengi no nginyagia ũkonekaga na gũkonekaga mũndũ ũyũ mũtumia ũyũ tu wa nduma ona hanini. Mũthuri ũyũ ndarĩ nduma thĩinĩ wake nĩ mũndũ wa ũtheri. Ũguo Musa aumĩraga kĩrĩma-inĩ andũ makanjia kũmwena rĩrĩa amenyire akoyaga gĩtambaya akehundĩka nakĩo tondũ nĩ amenyire andũ nĩ maramwĩtigĩra. Ũũ noguo andũ a Ngai twagĩrĩirwo nĩ kũmenyeka. Toguo mũthuri ũcio wakwa akoragwo lecturer wakwa nĩguo ekuoneka jaji akamũrora akona we warehwo haha ũrehetwo haha tondũ ndũngĩka ta andũ arĩa angĩ ũrĩa mekaga tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩyaragia thĩinĩ witũ. Na rĩrĩa ona rĩrĩa tũngĩtua kũhĩngĩca mũndũ ũtheri no ũroneka na agakĩmenyeka ndĩ wa nduma. Nĩ wega andũ a Ngai ũhoro wa Kristo ũtheri ũyũ wokire rĩ gũtherera andũ rĩ na nduma ndĩahotire hĩndĩ ĩngĩ rĩ no rĩmwe twĩ rũgendo-inĩ andũ nĩ marathiĩ tũkahotwo nĩ nduma. Noguo tiguo kwagĩrĩire tondũ nĩ tũkũingĩra maũndũ-inĩ mamwe marĩa mangĩgĩtũma tuoneke nĩ nduma twĩ nayo. Rĩrĩa tũkĩrĩ ciama-inĩ citũ nĩ kũmenyekaga tondũ ng'ania aingĩra haha no egũthogothania handũ haha na nĩ wega mũndũ kũmenyaga atĩ we woka handũ rĩ tiga gũthogothania andũ tiga kũrehe andũ arĩa angĩ nduma. Ona thĩinĩ wa kwaya gũtikanage mũndũ ũngĩrehe andũ arĩa angĩ nduma. Thĩinĩ wa praise and worship reke tũtige kũrehe andũ arĩa angĩ nduma. Hakorwo nĩ twĩtĩkĩtie Kristo ũyũ tũrerwo tũrikĩrie mĩri thĩinĩ wake tũtigage gũikara oro ũguo amu kũrĩa gũtarikĩtie mĩri rĩ thutha wa kahinda kanini
noguo gucoka gukoma tondu meri ni yaregire kuingira tutingiritie meri wega thiini wa uhonokio thiini wa utheri wokire gutherera andu aria me nduma-ini no riri wokire kuri andu aria ake ene no aria makiri okire kuri ori matiamwamukirire no aria mamwamukirire ni matuikire ciana cia gwitagwo ciana cia witikio wa Ngai turotuika andu a gwitwo ciana cia Ngai witikio-ini wa undu uria twinaguo no tutige gucoka kurehere andu nduma uhoro-ini wa maundu maya na tumenye atiriri thiini wa Mathayo 5:14 niguo ugaga inyuĩ nĩ inyuĩ ũtheri itura riakitwo kirima iguru ritangihithika mwari wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ithuĩ twĩkaga nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai tumenyekage atiriri tutingihithika ona kuria kũngĩ tũngĩthiĩ tutingihithika riu rĩrĩa tũgũkĩoneka ta twĩhithĩte rĩ na rekei ndĩmwĩre rekei tuge ũhoro wa ma rĩrĩa twĩ nyũmba ya Ngai kũrotwĩka tũtikũrehera andũ nduma na ndĩrenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ndĩmwĩraga niĩ nĩngenaga tondũ ndĩ gĩthũngũri mũtimenyaga ũrĩa ndathiaga gwĩka no rĩrĩ thĩinĩ wa rĩrĩa nduma yoka rĩ mathaa 12 makinya nĩguo andũ amwe mokĩraga ona rĩngĩ nĩ tũkuoneka rĩngĩ nĩngenaga tondũ gwitũ macakaya nĩ mathirire motukũ no rĩngĩ ũkona rĩngĩ andũ ti macakaya mokĩte rĩrĩa andũ rĩngĩ ti mbathi ndĩciũkĩte kũrĩ o mũndũ enda kũrehe nduma ya mũciĩ wene na ena wake either mũhĩrĩga wa Sara kana mũhĩrĩga wa Ibrahimu rekei tũtige gũcoka kũrehera andũ arĩa angĩ nduma na nĩkĩo tũkuoneka nginya rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai andũ amwe makauga niĩ kaba ndige gũcoka gwĩtanio na nyũmba ĩno ya Ngai niĩ nĩgwathiĩte ũguo ndĩ mũyuthi na nĩmwe ndĩmwĩraga rĩmwe ndanaruta wĩra Sunday mĩaka ĩna tondũ ndiendaga gwĩtanio na yuthi acio na ũndũ ũrĩa wandakaririe mũno arĩa matũtongoragia toguo ndĩrauga ũrĩa warĩ chairman na secretary of bearers a yuthi aitũ guthondeketwo ndasi rĩ niĩ ndathiaga gũthoma by the way ti kũina ndainaga ndasi ndiũĩ kũina no ndagethire ngĩkora aya matũtongoragia nĩo maratukania mũratina na canga ngĩra Ngai niĩ ndikwenda gũcoka gwĩtanio na yuthi aya na ngĩkĩona wĩra o kũrĩa ningĩ Ngai anjarĩirie akĩnjĩra rĩrĩa ũgathiĩ we nĩwe ũkaugaga na nĩkĩo ngoragwo na ũmĩrĩru ngakiuga mũtongoria tiga kũrehe nduma tondũ riũa na mweri tirĩ na ũtheri na ndagĩthiĩ kũu gũtirĩ ona kamwe kericire tondũ mũrũ wa ng'endo nĩoka na mũgambo warĩ mũnene hĩndĩ ĩyo tondũ ndiakinyĩtie mĩaka 50 nĩ wega mũno tũtuĩke andũ a kũrehagĩra andũ arĩa angĩ ũtheri na tũtige gũcoka gũthũkagia mĩciĩ andũ arĩa angĩ tondũ twathũkia mĩciĩ andũ arĩa angĩ nĩ nduma tũrarehe mũciĩ ya andũ acio tũrũgame wega andũ marikĩte wega ũhoro-inĩ wa ũtheri kũrĩa guothe twathiĩ tũkamũrĩkagĩra arĩa angĩ harĩa twakinya tũkamenyeka nyina wa ng'ani oka haha ũhoro nĩ wagĩa njĩra family nĩ yũĩ nginya mũndũ wao ũrĩa ũngĩhoithia mahoya makinye ona amwe nĩ atĩ ng'ani ahoithie macio matigũkinya na nĩ family yanyu ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũguo tiga extended family yanyu ũcio mahoya matigũthiĩ tondũ nĩ ndĩramuonete ira gũgĩtuka nĩ ndĩmuonete thikũ cigana ũna arathiĩ ũguo akehũrithia raundi handũ hau ũguo ageterera marigũ-inĩ tondũ nĩho nduma ĩkoragwo ĩtumanĩte nĩ wega tũgĩe na ũtheri andũ a Ngai na twamũkĩre ũhoro wa kũnyita ũtheri Kristo mũno wa Ngai na nĩgetha thĩ itũ na nĩgetha bũrũri witũ na nĩgetha matũra maitũ tweta Ngai akaiguaga tondũ tũrĩ andũ a ũtheri rekei tũrikĩre ũhoro wa ũtheri ũhoro wa kũingĩra ũtheri-inĩ ũrĩa mwega ũhoro wa kũmenyaga twaingĩra handũ hothe rĩ tũgakorwo nĩ tũrakenga ndungata ya Ngai Musa aumĩrĩra andũ agakenga rekei twĩrirĩrie kũgĩa na ũkengi ta ũyũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe na rĩrĩa thigũkũ ĩgũkinya rĩ ĩno nĩ ya gweterera mũhonokia mũheani kĩrĩra wa kũgegania ũrĩa ũheaga family citũ kĩrĩra akahe athuri kĩrĩra akahe atumia kĩrĩra mategũthikĩrĩria kĩrĩra kĩa andũ arĩa angĩ kĩrĩa kĩngĩte andũ arĩa angĩ gĩtarĩ na ũtheri ũyũ tũmweterere wega tondũ nĩ ũtheri ũrĩa mwega na nĩ tũkũgĩa maũndũ-inĩ marĩa maingĩ project iria ciothe tũgeka cia kanitha-rĩ reke gũtige kũgĩa mũndũ ũngĩrehe ũhoro wa nduma tondũ ũtheri nĩ wa kũrehe maũndũ mangĩonereria andũ njĩra tũtuĩke andũ a ũtheri mwega ngĩthiĩ kũrĩkia thĩinĩ wa Thaburi 119 mũhari wa 105 ugaga atĩrĩrĩ kiugo gĩaku Jehova nĩkĩo ũtheri ũrĩa ũrĩmũrĩkagĩra magũrũ makwa reke kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũtheri ũrĩa ũrĩamũkagĩra
ore murekagira makinya maitu kuri utuko kuri muthenya na tutikage gwetigira uhoro wa maundu maria mothe managia ndimwiraga nie ndirairwo Kiambu na Kiambu nikuo kwari kuritu na kuma thaa 3 cia utuku eitho nyitwo ni borithi kana uhoro ni mikora no muthenya umwe ni ndagiceragirwo ndiendete gucererwo ndo ndikiri guoya to nie ni nguthi na ngigicoke nimwe gukindu ta thaa 4:30 uguo mwanake umwe akimira mahutini ahumite kuhuma wega ngimenya ona atanjirite u ni gutengeria tengeretio na ni makenaga tondu ni monie ndirindi wa utheri ona ndirio mwanake akimenya twi nake ona twacemania na thigari ndenyitu riu akinjiriria atiriri kari hindi urayinuka akinjia riri ucereirwo ri we tukumenyagira kuraihu ngime inyu ni nyu mwikaga ati andu guku kaya menyagira ndeko githitie ku mahutini rekei tutwike andu a utheri kuria guothe twathie na Ngai witu ni egutwika twambiririe micii itu tondu ri hako hena andu makina thina ni ciana iria tugite na nie njugaga tondu ciakwa ikiri ho nacio no ciui kuria ndehaga nduma riria twi muturire-ini ciana ni cikuga guku gwitu tiga ni baba urehaga nduma mami ni mwega muno na goko gwagithie tiga ni mami urehaga nduma mamuthe akoragwe mbere muno kimibango no riu haha twoka mami agatuthiururukia baba agatuthiururukia ona ciana tigatiga gutwika nduma kuri aciari yao aciari magakigeria no ciana ikarehaga nduma thiini wa aciari yao mwathani arotuteithia no tutingihota na ugi witu tutingihota na ugi wa guthoma tutingihota na ni tondu uria tumenyete maundu tukumenya ni tondu wa kuingira utheri-ini uyu wokire hindi ria wokire na hindi ria yagiriire tukunguyagira mweri-ini wa 12 December mweri 15 utheri wa muro wa Ngai ucio niwe utheri uria wagiriire na tumathe uria tungihota kunyita tuikarage thiini wake nigetha ugatwaragiriria utheri Jesu aingira thiini wa ngoro-ini citu tigotini ti mawira-ini maria turirutaga asati kuria guothe tugathie utheri uyu ri ni uri twaragiriria tondu twaunyita na manaigi na twaingira thiini waguo ri niguo mwagiru rugamai na maguru manyu tuhoe. Ithe witu wewe iguru mwene hinya wothe ni twenyihia muno nya-ini ciaku kwithi muthenya wa mbere mweri-ini wa 12 wa December Ngai ithe witu mweri uria tukunguyagira na twetereire muno thiini wa thi yothe ati mweri 25 tugikunguira guciarwo kwa muhonokia uyu urehaga utheri tondu uria wendire kuiganania nawe andu aria mendete onene ni mwagie na mbara nene kuu iguru agiikurukio muhuro uyu wa riua nikio riria andu ona aria muthuri na mutumia manyitana manjia muturire wao arehaga nduma thiini wao wamarathima na ciana Ngai ithe witu gukagia nduma no Jesu wokire nigetha kugiage utheri micii iria ngikorwo igite nduma muthenya wa umuthi muthuri na mutumia na ciana ciao mwathani mwega uguo kiugo giaku kiratwariria kugie na utheri riri nirio ihoya tukuhoya twi thiini wa kanitha wa St. Mark's Mukui muthuri umwe narigagwe kuinuka gwake atia ni tondu wa nduma iria igwake baba Ngai rehe utheri iguru ria muthuri uyu mutumia ona amwe meguku Ngai ni mararigwo mekoinuka ku ithe witu uyu turaga muoyo uria urehaga nduma thiini wa muturire andu aku Ngai muhote na utheri waku mawira maria kuria turutaga Ngai ni gukagwa nduma Jehova ni waturathimire na uge wa kuruta mawira na wendo wa kuruta mawira no Ngai mwene hinya wothe riria tweheana kuruta wira anene aria maturoraga Ngai ithe witu kwanagia na nduma ona tukiruta mawira tukagaga thayu twakinya micii itu tukagaga thayu Ngai mwene hinya wothe ndungata ciaku ria ikuruta mawira mao mateithagie Ngai ithe witu marutage mawira amwe ni aria mandikitwo nao kana aria mahuraga biacara nao ona aria mariganagia nao ni mathiaga utuku na muthenya nduma-ini nigetha mawira ma ndungata ciaku matigathereme we Jesu Kristo wokire kurehe utheri mutumia ni amukire utheri uyu muthuri ni amukire utheri uyu biacara ria rutaga Ngai gatheremaga uyu urageria kurehe utheri ahotwo ndumare ahotwo ni utheri waku Ngai ithe witu na rimwe andu manageria kureithia
either nĩ ngũkũ kana nĩ ng'ombe kana nĩ mbũri, cikareherwo nduma cikahuka. Andũ aku Ngai nĩ akũgĩa na ũtheri, ũreke ũtheri ũke thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Ta rora amwe mageragia kũhanda Ngai irio itikũraga wega nĩ tondũ andũ amwe kũrehe maũndũ ma nduma. Nduma ĩno nĩ twamĩhotithia na ũtheri waku Jesu Kristo, nĩgetha Ngai ithe witũ mĩgũnda itũ ĩtheremage. Ngai ciana citũ nĩ ciareheirwo nduma, amwe maingĩrĩire ũhoro wa kũnyua Ngai ndawa na bangi na ndawa iria inyuaga matekwĩmenya Ngai. Nĩ kũreherwo nduma nĩ andũ amwe nĩ amwe matũkuhĩrĩirie mũno, arĩa monohaga ciana citũ. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ũyũ ũtheri waku mwega, ciana citũ Ngai nĩ twaciĩtio ũtheri-inĩ waku, ũthamaki-inĩ waku ũrĩa wa gũtũũra. Reke ciana citũ tiga gũcoka gũkararagia aciari ao. Nĩ twahoera ciana citũ cirĩ anake na cia airĩtu Ngai. Maũndũ mamwe mekĩkaga thĩinĩ wa ciana citũ ciarĩ mawĩra igĩtiga nĩ tondũ wa andũ wa nduma ĩno yokire, arĩa marehaga nduma. Na angĩkorwo amwe nĩ mathiaga nyũmba-inĩ yaku matuĩke a kwĩrira mamũkĩre ũhoro ũyũ wa ũtheri waku Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaka itũ Ngai amwe nĩ makoretwo ĩna nduma thĩinĩ wa mũtũrĩre yao, makeriraga maciarirwo nĩkĩ, makeriraga mahikire nĩkĩ, makeriraga mahikanirie nĩkĩ. Baba mũtũũra muoyo, teithia andũ aku Ngai, ũtheri waku ũke ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Jehova mũtũũra muoyo, ona thĩinĩ rĩmwe wa andũ nĩ moka nyũmba thĩinĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, amwe manarĩrio mĩario ĩtagĩrĩire, ĩkana tarĩ nduma thĩinĩ wao. Reke gũtikanatuĩke ũmwe ũkũũra agĩathĩkĩra uge waku harĩa herĩ kana atatũ. Ngai nĩ ũkoragwo wĩ hamwe nao, gũtikanagĩe kwĩrira Ngai agoka nyũmba yaku nĩ ihoero na kũmathagia ũthamaki waku. Arĩa manarehe nduma thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru atĩ tũrĩũkaga kwamũkĩra ũtheri, tũkaigua kiugo gĩa gũtũtara, kiugo gĩkĩ gĩa ũtheri Ngai kĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we ũtheri. Tũrotuĩka ũtheri kũrĩ andũ aku Ngai, tũkiumagara na mĩciĩ itũ Ngai, tũkiumagara na barabara Jehova mwene hinya wothe. Kũrĩa tũtuĩkĩte nduma gwĩ ciana citũ tũrekere Jehova, kũrĩa tũtuĩkĩte nduma kũrĩ athuri aitũ tũrekere Ngai, kũrĩa tũtuĩkĩte nduma kũrĩ atumia aitũ Jehova we wĩ igũrũ tũrekere Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Ciana citũ rĩmwe ikaraga gũka nyũmba yaku mona ũrĩa tũikarĩte, tũteithie Ngai. Tũtingĩhota na ũgĩ witũ wa gwatha ciana citũ, tũtingĩhota na ũgĩ witũ wa gwatha atumia aitũ, tũtingĩhota na ũgĩ wa gũtũũra tũrĩ atumia Ngai. No we woka thĩinĩ witũ Jehova rĩ, nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ maya, nĩgetha thayũ wonekage thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na matũũra maitũ Ngai, na bũrũri witũ ona thĩ yaku yothe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya itũ tũkũhoya Ngai, ũtheri ingĩra thĩinĩ witũ ũgakũrĩkanaga. Nĩma ndũngĩhithĩka tondũ wakĩtwo kĩrĩma igũrũ, handũ ũrĩmũrĩkagĩra andũ othe. Na tũhoya ũguo twĩtĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ. Thank you mũrũ wa ithe itũ Evangelist nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe mũthenya wa ũmũthĩ gĩa ũtheri na nduma. Twamenyithio atĩ tũherie nduma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha Mwathani Jesu one ha gũikara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
Kwoguo tweherie nduma yothe twikire utheri niguo miturire itu icaine thiini wa maundu-ini maitu mothe. Thank you. Ngai agwike wega na atuike wa gukurathima. Mahinda maya niguo turute iheo iria tugukite nacio iri muhothi. Ni tukurugama tuthie na mbere na kuina rwimbo ruu namba 323 iria njeru na 257 iria nguru. Kwaya. Amũkĩrai iheo ici twagucokeria nĩ imwe cia iria ũtũhete Mwathani, amu indo ciothe nĩ ciaku. Ici twamũrania tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtigokage moko matheri thĩinĩ wa nyũmba yaku. O ũndũ ũmwe Ngai Ithe witũ nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere nĩgetha ũhote gũtũrathima. Rathima moko mothe matambũrũka Ngai, ũmarathime. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ kwaga, Ithe witũ mũririkane na indo nyingĩ mũno. Ithe witũ we mũheani Jehova Jireh, ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku, iroruta wĩra ũrĩa ũkũgocithia rĩtwa rĩaku, nayo ngumo yaku ĩthiĩ na mbere kũmenyeka. Na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen.
Mwathani arogocwo. Hau niho twakinyia service itu muthenya wa umuthi na tuigue turi arathime tukiuma thiini wa ikaro giki na Ngai athie na mbere na guikarania na miturire yanyu. Nie ngutongoragia ni Peris Wanjora na ni honokete muthenya wa umuthi. Jesu niekite ngoro yakwa wega akahe kirigiriro na makiria muno akahe gikeno kia uhonokio. Ni tondu nikio ndirathaitha Ngai athie na mbere na kuhe ni tondu thino gutiri na kihuruko. No ndaikara thiini wa Mwathani ni arathia kiheaga kihuruko na agathia kiheaga wega wake. Koguo ni honokete ni ndirera Mwathani Jesu athie na mbere na kunyita guoko. Ngai amwike wega na murathime. No mahinda maya kwi andu maroria kuu kwanirirwo githomo kia Wednesday niku na tondu ti andu aingi maramenya niku gwita Kabura tu oke atwirire niku. Mwathani aheo goci. Bwana Yesu asifiwe. Muciĩ ũcio gũkwĩtwo he mũtumia wĩikaraga harĩa ũguo etagwo wa Kathĩ, mũtumia mũtungu endagia marigũ ndũnyũ. Nĩ mũka wa mũriũ ũrakuire na arĩa moĩ gwakwa aingĩ kana arĩa moĩ gwakwa tũriganĩtie mũkĩra ũyũ ũngĩ. Gwake nĩ mwena wa gwa Gakunga. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ũndũ. Cũcũ wetagwo Gakunga rĩ nĩkuo agũrĩte. No ũrĩa ũĩ gwakwa ndakarigwo nĩ kũu. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Ngwĩciria ithuothe nĩ twanyita. Ngai amwĩke wega. Mahinda maya ngũhe captain atũhingĩre na mahoya. Rekei turugame nigetha tuhoe. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndathime na kĩrathimo. Ona niĩ Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wĩ mwega ona wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na watũhe mũthenya ũngĩ mwega ta wa ũmũthĩ nigetha tũke nyũmba yaku tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Tũkũhoe marĩa tũbatarĩtio nĩmo Mwathani. Baba witũ nĩ tondũ we nĩwe ũkoretwo ũrĩ mwena witũ, tondũ ũtangĩkoretwo mwena witũ nĩ tũngĩrĩ kũhoteka Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩu kĩa ũtheri, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrathiĩ na mbere gĩtũririkanagia atĩ harĩa harĩ na ũtheri nduma nĩ ingatagwo na atikoragwo harĩ na gatuma ona hanini. Nĩ twagĩkũhoya ũtũteithie tũhane ũtheri ũcio Mwathani, nigetha tũkorwo tũgĩkĩara Mwathani, nigetha ona angĩ makona. Nĩ tũkwenda kũneana Ithe witũ wa igũrũ arĩa magwetwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ endwa ao nĩ mahurũkĩte. Nĩ tũkwenda kũneana mũciĩ ũcio Mwathani wa ithe wa Macua, ũcio twa expectaga gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia na gũtiahotekire ũguo nĩ tondũ matukũ make mathiraga hĩndĩ ĩyo. Twakũhoya ũririkane bamĩrĩ ĩyo, ũmaikarie wega na ũmamenyerere Mwathani, na ũmanyite na guoko gwaku ona ihinda rĩrĩ marathiĩ na mbere na mĩbango ya mathiko. Ona tũkĩririkana nyina wa Kĩti Mwathani, ihinda rĩrĩ mũtumia wa mwanake wake aracemanirie na mũtino ũcio mũru wa kũgwĩrwo nĩ mũtĩ arĩ matatũ-inĩ Ngai.
baba witũ tũraneana bamĩrĩ ĩyo moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ tũĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kĩmako kĩnene, nĩ rĩa kĩeha kĩnene, ona nĩ rĩa thĩna mũnene thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. No nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa woka baba nĩ wĩkaga wega. Twagĩkũhoya wĩke mũciĩ ũcio wega, ũmanyitĩrĩre ona ũmahe thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ o tiga we Mwathani. Tũkĩririkana ona cikaro ingĩ Mwathani irĩ na ikuũ, tũtiũĩ kũu ona twagũkorwo tũtiũĩ andũ acio, no arĩa tũrathoma nao gũkũ Mwathani nĩ manyitanĩte na njĩra ĩno na njĩra ĩyo ĩngĩ Mwathani. Twakũhoya ũcere mĩciĩ ĩyo Ngai baba witũ nĩgetha ũnyamarũre andũ aku, ũkĩmaninĩra thĩna, ona angĩ magĩcaria mbeca nĩgetha makorwo makĩrĩha mbirũ cia thibitarĩ. Maririkane mũthamaki ũrĩ tha, onao ũmeke wega. Tũkĩririkana ona arĩa angĩ Mwathani marĩ thibitarĩ, amwe nĩ amwe aitũ Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ta ũcio Neri ũkoretwo akomete thibitarĩ, agĩkoma thogoto, arakoma Kenyatta Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũĩ we nĩwe ũhonanagia, na nĩ tũĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ Neri akoragwo kanitha-inĩ agĩkũgoca Ngai. Nĩ twakũhoya ona ihinda rĩrĩ arĩ kũu thibitarĩ Ngai, ũtambũrũkie guoko gwaku gwa kũhonania Ngai, nĩgetha ũtungata ũrĩa gũtungatwo kũu Mwathani ũtuĩke wa gũkinyanĩra nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ho Mwathani. Twagĩkũhoya ũheane kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania igũrũ rĩake, ona igũrũ rĩa arwaru arĩa angĩ Mwathani marĩ kũu ithe witũ wa igũrũ. Acio marahĩngĩcwo nĩ maũndũ maingĩ ma mbeca, ũhoro ũcio wa kwaga gũkinyanĩra mĩrĩhĩre-inĩ ya thibitarĩ kũgerera mbeca iria andũ matinagio Ngai. Twakũhoya mũthamaki ũrĩ tha ũmaririkane othe, ona angĩ a gĩikaro gĩkĩ Mwathani arĩa tũtamenyete ũmaririkane, ona arĩa marĩ mĩciĩ itũ marwarĩire kuo Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana. Arĩa marĩ gatagatĩ gaitũ Mwathani marahutia haha na harĩa hangĩ, makaigua nĩ kwĩringĩrĩria kũnene kũmarehire Mwathani, no mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya. Nĩ tũrakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũririkana, ona wĩtĩkĩre gũtũtungata. Tũgĩkũnengera ona mathĩna marĩa mangĩ marĩ kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ maingĩ. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ cere kũu gwitũ, ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega nĩ tondũ wĩ mwega. Ona ihinda rĩrĩ ciana citũ nyingĩ mũno irĩ mĩciĩ nĩ tondũ merũtha, nĩ twakũhoya ciana icio Mwathani ũtũikarĩrie wega, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gũciona maũndũ marĩa makoragwo magĩka Ngai. Twagĩkũhoya ũmeke wega onao, no makinyanĩrie baba marĩ agima, cukuru ĩgĩkinya gũcokwo. Gĩtũteithie na ithuĩ kwĩharĩrĩria ona ũhoro ũyũ wa gũciarwo gwa gakenge Mwathani, nĩgetha gatuĩke ga gũciarwo ngoro-inĩ citũ Mwathani. Mahinda ta maya Ngai tũthiĩte tũgĩcelebrataga, tũkĩririkana ona mabataro marĩa marĩ mbere itũ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũririkana ona kĩhiko kĩu gĩa Peter na Salome marabanga Ngai. Ithe witũ wa igũrũ tiga we ũbangire maũndũ, ithuĩ nĩ tũbangaga na matikinyanĩre wega, no harĩa ithe witũ watonyerera na waingĩra maũndũ mothe nĩ mekĩkaga wega. Tũragĩkũnengera mĩbango ĩyo kinya mweri 14 ihinda rĩu tũgakorwo tũgĩkenerera ũhiki ũcio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na maũndũ mothe Mwathani me moko-inĩ maku, ona retirement ĩyo ĩ mbere Ngai no moko-inĩ maku, nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete. Twagĩtiganĩria harĩ we tũkiumagara na tũgĩthiĩ, tũgĩkũnengera kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, o kũrĩa mũndũ egũkorwo mawĩra-inĩ maitũ mothe Mwathani, nĩ twakũhoya ũtũhumbĩre no tũhithe Mwathani o harĩa thũ ĩtangĩhota gũtuona. Nĩkĩo nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũrĩa rwe Mwathani witũ nĩ twahoya. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen, amen. Muwe na wiki njema, tuonane tena tukijaliwa. Ngai nĩ wa kũgocwo nĩ atwendaga ma, rwĩmbo namba 600 na iria ngũrũ 151, tume tũkĩgocaga Ngai naruo, na Ngai amwĩke wega.